wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua jipange na view sasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na view sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Ona duka introduce mwana iria ria ng'ombe. Digestion yake ri ndikinyite guthia iria ria ng'ombe. Wiragwo eterere ikinyie mwaka mugi. Eterere ikinyie mwaka mugi. Kwani ndaiguire ndi giute muno to ndiafagite no ngorwo ndi kundu ta guku uguo. Shesheni ya Inoro TV. Maria tukuhariirie Inoro miaraho. Arutwo 5 kirathi gia 8 kuma Uasin Gishu gukua thutha guthirario ni mai matwaritwo ikeno. Ngwataniro ya arutani ya KUPPET kumenereria kanjo ya igeranio iguru ria marihi ma kumaka igeranio cia bururi. Ng'ombe 14 ire ireiyetwo mugunda-ini wa Mwalimu Famũrũirũ kunyitikana githinjiro-ini kimwe Kabati Murang'a. Na mwaria wa thirikari ugite thabari iria president akoretwo kioha nja ya bururi iri na uguni munene hari ukuria waguo. Tariki ni 29 mweri wa 10 twacokeria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitanĩra na gutwirorera tukumenyithie maria mothe makoretwo makiyumiria na riri cirekeire kwihanda wega thaa 7 cia miaraho twithagathagite gukumenyithia maria turi namo. Njitagwo Mũrĩki wa Mũchoki atukenjereria na riboti ya kieha mathaa manini tu matana ikare kigeranio gia kĩbũrũri gia KCPE. Arutwo 5 a thukuru wa Arap Moi, thukuru wa muthingi wa Arap Moi uri thiini wa kaunti ya Uasin Gishu ni makuite thutha wao gukua mutino-ini wa gutonyerera mai-ini. Arutwo maratwaritwo icera ni cukuru itanjira ya kuhoreria meciria mbere ya manjiriirie kigeranio kiu riria gikeno kiao kiragarurukire na gutuika kieha. Karo Kenyugo Mwaura no watuhingurira mohoro maitu na riboti ino. Nigikeno kiragarurukire na gutuika maithori riria arutwo a cukuru wa Arap Moi akirathi gia 8 maratwarirwo icera kunogora meciria matanambiriria igeranio cia bururi na oriri makuitwo ni boti. Mutino urahanika na tano maratonyerera mai-ini na gute mioyo yao mwena wa Ainabkoi kaunti-ini ya Uasin Gishu. Murutwo mwe wa kirathi gia 6 ni arahotire kuhonokio mutino-ini uyu kuria atwaritwo thibitari kwa mukira urigitani. Komanda wa borithi wa Uasin Gishu augite uthuthuria ni wambitie gwikwo niguo kumenya kihumo kia mutino uyu. Minister wa Ugiteri Kithure Kindiki augite afangi aicera riri o ndumwe na ene boti iria irakuite arutwo acio mari na ciuria cia gucokia.
Nake minista wa githomo ni arekereirie ndumiriri ya gucakaya ikuici akioria aciari na arutani kuiga ciana haraya na maundu mangicungiriria mitino. Oho arauga ministry yake ni nyitanire na ya ugitiri gwika uthuthuria wa mutino uyu. Ngiribotera Inoro TV, Getwa Karo Kinyugo Mwaura. Tugitigana riboti yo igie mutino cio uhanikire muno cio wa Githii tuthie kana kuria thiini wa kaunti ya Uasin Gishu. Tukira riboti ire ingi tuli nacio haha tugutware kuria kaunti-ini ya Githii kuria family imwe kuma itora ria Boigakum mwana wa Bonchari guku ni thiini wa kaunti ya Kisii nayo iretha mwana wao wa ukuru wa miaka 13 uria woria na njira itaramenyeka kuma kwao mucii. Kuringana na Veronica Agembo Muriu uria woikeneta Charles Marube agĩrĩirwo gũkorwo agĩikarĩra kĩgeranio gĩa kĩbũrũri kĩa grade ya 6 no gũtirĩ kũramenyeka kũrĩa rĩ nginya rĩu. Family ĩno nĩ ĩroria mũndũ ũngĩkorwo na ũmenyo oro wothe igũrũ rĩa kũrĩa mwana ũyũ kana mũrutwo ũyũ angĩkorwo ahũre riboti thĩinĩ wa ceceni oro yothe ya borithi, makiuga ndararĩ na ũru na mũndũ arĩ mũciĩ tondũ arĩ mwana mwathĩki na mwĩrutĩri. Tafadhali kwa kupenda kwenyu nimewaomba mnisaidie kutafuta mtoto patikane na mimi nitashukuru. Alikuwa amevaa shati ya light brown, rangi ya black na viatu ni kara black, red, pink. Sasa huyo mtoto vile alipotea walikuwa wanaishi na mama yake hapo Soneka. Sasa kunijulisha, alinijulisha kitu kama tarehe 7 hivi. Ati mtoto hakuna kwa nyumba. Sasa bila alinieleza ya mtoto hakuna kwa nyumba, nikamwambia aulize mahali kama kuna watoto wengine mahali. Sasa hakupata huyo mtoto. Usaidizi, mtoto apatikane, afanye mtihani venye wengine wanaendelea kufanya mtihani. Na mimi nitafurahia mtoto wangu akikaa mtihani, akifanya mtihani yake. Nitafurahia kama mzazi wake. Torehu hari horo wigie igeranio ugiteri ni ugacirithĩtie mathukuru-inĩ maria igeranio cia kĩbũrũri cia KCSE, KCP na nginya KPSEA irekirwo muno makĩria thĩinĩ wa kaunti ya Mandera, na kũringana na gavana wa kaunti ĩno Mohamed Aidan Khalif, igeranio ici cia mwaka ũyũ itwarĩtwo hakuhĩ na mathukuru itemi-inĩ rĩa kũnyitia thabarĩ ndaya kana kũnyihia thabarĩ ndaya rĩa arutwo makoretwo makĩhũthĩra nĩgetha makinyie igeranio ici mathukuru-inĩ matiganĩte. Oho mũthikabu wa kanitha wa Gatoliki Joseph Obanyi nĩ orĩtie arutwo magĩe na ũigĩrĩrĩki rĩ mũtaratara ũcio ũgũkorwo ũgĩtambũrũka guothe bũrũri-inĩ. Woku wogiteri ni ukoretwo ukihotomia mihango ya mathomo na kigeranio kaunti ya Mandera, na kuringana na gavana wa kaunti no Mohamed Aidan Khalif ni marikitie kwambika mitaratara ya gutigirira arimu na arutwo mena ugiteri wa kuigana mathukuru-ini maria marekirwo igeranio cia KCSE, KPSEA na KCPE. I have also mapped Boy 11, Gothe na Sfalama to Elwak, the nearest container, so that we reduce the risk of traveling. So wale wa Boy 11 watachukua mtihani wao from Elwak. That way we reduce the risk. We have sufficient resources, tuko na magari ya kutosha na tunashirikiana na all the agencies. Tunawashukuru sana, mnafanya kazi muhimu, mnalinda wananchi vizuri, na tunasema Mwenyezi Mungu pia awalinde, na inshallah tunaomba hii shida kidogo kidogo tuko nayo pia itaisha. Muthikabu wa kanitha wa Catholic Kakamega Joseph Obanyi orĩtie arutwo magĩe na wĩigĩrĩrĩki magĩka kĩgeranio metheme mũtego wa kũiya kana kũhũthĩra ndawa cia kũrebia amu nĩ matua mangĩananga mĩaka yothe ĩrĩa makoretwo thukuru. Ushauri wangu kwa watainiwa wote ni ya kwamba wajue ya kwamba wametayarishwa vizuri, wameweza kuandaliwa, kwa hivyo wasije wakaanza kuingia katika mambo ambayo kidogo yanawatoa tena katika ile hali. Miaka 4 ni mingi ambayo wameweza kuandaliwa na kujiandaa.
Kwa hivyo hivi vitu vya kama ni kuiba mitihani au kuingia katika madawa au kuingia katika maisha ya upotovu na wajihadhari na hayo. Akiaria kaunti ya Samburu, murugamiriri munene wa rutia wira thirikari Felix Kosgei oriti aciari kuma kaunti iyo mahimbirie mathomo thutha wa thirikari kuona ciana nyingi kuma kaunti iyo itikoretwo ikirikia thukuru. Namba ya aria mareka igeranio cia muthia koretwo igikundera na njira nene ukiringithanio na arutwo aria mambagiriria mathomo thukuru itiganite kaunti iyo. Lakini bado mko na shida, watoto hawaendi shuleni. Bado mnapeana wasichana wenu wadogo waolewe na wazee. Bado mnakataa kujenga mashule. In fact, I got shocked ati hapa hakuna secondary. How? Sasa hapo ndio serikali na nyinyi unakosania. Kigeranio gya KCSE kiambiririe tariki 23 mweri uyu wa 10 na gikareka tariki 24 mweri wa 11, na cigeranio cia KPSEA na KCPE cikambiriria Jumatatu tariki 30 mweri uyu wa 10 na ireke tariki 1 mweri ukite wa 11. Ngiribotera Inooro TV, jitagwo Jenga Wabui. Ngwatanĩro ya gutetera ihoto cia arutani niyo KUPPET niratetia kanja igeranio ya NEC ni kiria maugite ni kuhinyiriria arutani aria maramaka igeranio gwakinya ni marihi. Makiaria mari muna wa Sagana thiini wa kaunti ya Kirinyaga, maafitha arugamiria ngwatanĩro ya KUPPET maugite ati arutani makoretwo makirihwo mishara ya igoto na marihi macio magakinya macereirwo muno. Boni Thuku ni aratariria. Hĩndĩ ya mũcemanio wa mwaka wa kĩama gĩa gũtetera ihoto cia arutani gĩa KUPPET kaunti-inĩ ya Kirinyaga, obitha kĩama gĩkĩ nĩmokereire kanja igeranio makiuga atĩ NEC ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria arutani na marĩhi manini na mbeca icio nini ikarĩhagwo icereirwo mũno. Mwarimũ ũrĩa wĩrĩtwo athiaga supervise kana ka-invigilate mbeca iria ararĩhwo kuma cukuru yake kana kuria ikaraga guthie next kuria abatie guthie supervise kana ku-invigilate tana guku Mwea mwena uria wa Ndidiruku na kuu Kiana marahuthira mbeca nyingi gukira iria mararihwo, ukaheo mbeca igacoka igaikara wikarihwo. Muigi kigina wa ngwatanĩro ĩno njega Mwethi nake agĩtetera arutani akiuga atĩ matikoretwo makĩrũmbũiyo na njĩra njega ũndũ ũrĩa morogaga ngoro makĩruta wĩra. Ũndũ matirandĩka andũ aya permanently tũtingĩhota kũgĩa na reconciliation agreement nao, na nĩkĩo mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria arimũ. No nĩ tũrahoya parliament ĩkĩre mĩtaratara ĩgĩkana motions nĩgetha ma make sure ona mwandĩkwo temporary ni tukuhota kuingira na agreement na Kenya National Examination Council nigetha tuhote kwarĩrĩria arimũ uhoro wa marĩhi ma exam. Na igũrũ rĩa mũtaratara wa gĩthomo Mwethi augĩte atĩ marĩa mandĩkĩtwo riboti-inĩ ya mendekithia ma kamĩtĩ ĩrĩa yathondekirwo nĩ president maiya kwaga gũkinyanĩra. No nĩtwona rĩu maũndũ marĩa marehetwo uhoro ko nĩ uhoro wa gĩthomo kĩa university nĩ mũronire mararehire policies igatũma nginya arutwo marege ku apply guthie university maka prefer guthie university cia public. Magacoka uhoro wa kwaga gutwara bia mashukuru cia capitations igatũma arimũ makagieka. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ĩno kaunti-inĩ ya Kirinyaga Njagu Wambui augĩte atĩ arutani makoretwo magĩkuo na ũhũthũ hĩndĩ ĩrĩa maramaka igeranio cia gĩbũrũri. NEC okorwo nĩ kwenda services citũ manegotiate na Teacher Service Commission tondũ ithuĩ tũrĩ Teacher Service Commission. Teacher Service Commission ĩgĩtũnengerana kwa NEC, kwa Kenya National Examination Council, tũkorwo tũiguanĩire arutani aitũ makarĩhagwo mbeca ta ici. They are all officers. Arutani aitũ makarĩhagwo supervise kigeranio na akarĩhwo not later than 1 month. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Kũgĩna kwa ng'ombe 14 iria iraiyĩtwo mũgũnda-inĩ wa Mwalimu Farm mwena wa Gatong'ora Ruiru thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu ironekire gĩthĩnjĩro-inĩ gĩa Kabati gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Toria Victor Kenothi aratarĩria ithatũ cia ng'ombe ici irakoretwo ciathĩnjwo kũrĩa ekwĩrwo atatũ maikĩtio ngono.
Woici wa ng'ombe ukoretwo wihiriirie miena itiganite kaunti-ini ya Murang'a wadi ya Muraradia Kiharu igitongoria hari ciiko ici nakuo kaunti-ini ya Kiambu Ruiru nikuo kwihiriirie. Jumamothi ya muthia ya mweri wa 10 ng'ombe 14 ciraiywo mugunda-ini wa Mwalimu Farm ward-ini ya Gatong'ora kaunti-ini ya Kiambu na kurehwo ĩmwe kwa ĩmwe nginya gĩthĩnjĩro-inĩ gĩkĩ kĩrĩa gĩkoragwo itũra-inĩ rĩa Kabati Kandara kaunti-ini ya Murang'a. Imeibiwa usiku hii ng'ombe saa 7 kilekea saa 8 ndio ni saa hiyo ndio ametolewa kwa boma na ni ng'ombe 12. Tumekuwa kwa muda mrefu tukishuku hii kichinjio, na ndio maana tulipo hiyo ng'ombe vile mzee alipotupigia ya kwamba ng'ombe imeibiwa, tukaanza kutuma watu hapa kwa hii kichinjio ya Kabati, sababu tumekuwa tukimulika kwa muda sana. Ya mbere irathĩnjwo, ya kerĩ, ya gatatũ, no athĩnji matanahithũkĩra ya kana kũragĩa na ageni a mwanya. Wengine yetu akapigia sisi simu masaa kama saa 3 asubuhi, akajulisha ng'ombe imeonekana area hii ya Murang'a mahali anaitwa Kabati. Hii kisinjio sasa tuko akapatikana ng'ombe 9 ndio uko hai na ndio iko hapa, na ng'ombe 3 imeshachinja tayari. Ageni aya ti angĩndĩ nĩ ene ng'ombe ici, na rĩrĩa marakorire ciyĩtwo marambire mĩtego ithĩnjĩro-inĩ itiganĩte na hatarĩ nganja, mathabu mao maraingĩranĩire wega gĩthĩnjĩro-inĩ gĩkĩ gĩa Kabati, na thutha wa kuona nĩ ng'ombe ciao hau na hau mareta maabitha a borithi. Na thicio cika Mwalimu Farm nĩ kũiyĩtwo makĩria ng'ombe 300 kuma rĩa kwambirie kũiywo. Ogo nĩ mbũri nacio ciyĩtwo mĩciĩ kũrĩa na gũtirĩ mbũri mahataga kira mbũri makua nginya tũri mathi makĩũraga magĩthĩnjaga. Nĩ tũripotete ũngĩthiĩ Rwaiyũ kũiyũrĩte OB icio ciothe Rwai borithi, ũngĩthiĩ Rũirũ the same, ũngĩthiĩ Kamuru the same. Thigari cia Rũirũ cia Kamuru tũteithĩrĩrie mũno tondũ tũgaritie gũbuatana tũgagĩkũhinga, no ĩronekana kwĩna ũndũ ũngĩ maumĩrĩte naguo tondũ tũrateng'era mwena wa Nairobi kũingĩthĩra thĩnjĩro cia Nairobi, no indo iratwarwo mwena wa Keno. Kamanda wa borithi Rũirũ Alexander Shikodi arekinyia hamwe na maabitha angĩ na gũikia ngono ekwĩrwo atatũ arĩa nĩ mwene gĩthĩnjĩro, mũgũri wa ng'ombe na mũndũ ũngĩ ũmwe. Hakuna vile nitaweza kununua ng'ombe ya mtu ambayo simjui. Nikitaka kununua ng'ombe ya mtu lazima nitakuwa na kitambulisho yake. Kuna sababu hii ng'ombe ni ng'ombe ya pesa mingi. This is almost 1 million. Na hakuna vile utanunua ng'ombe ya 1 million na bila a written document. Hiyo ng'ombe imepita barabara kila siku au mbusi kiibiwa, anapitisha tu kwa barabara. La sijaipatikana, sijaishika kwa roadblock hapo, kwa sijaishikwa mpaka sasa. Sasa si anaonekana sasa hiyo maneno imepangwa kwa line kubwa sana. Woici wa ng'ombe nĩ wongererekete na njĩra nene mũgũnda-inĩ wa Mwalimu Farm, na kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mĩhĩtũku maiyĩtwo mahiũ ma mamirioni ma mbeca. Gũkĩrĩ ũguo arĩa maratabania ciĩko cia woici ũyũ nĩ mahetwo mũkana mũrũrũ. Ngĩribotera Inoro TV kuma Kabati Kandara kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Mwaria wa thirikari Isaac Mwaura nĩ ateteire thabarĩ cia nja bũrũri iria President William Ruto akoretwo akĩoha mahinda kwa mahinda. Mwaura ugĩte President akoretwo akiuha aigithia hamwe na kũmatia ngwatanĩro ya Kenya na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ. Augĩte thabarĩ ici irĩ na umithio kuona President athiĩte na mbere na kũgacĩrithia bũrũri wa Kenya. Aragia arĩ kaunti-inĩ ya Narok arĩ hamwe na atongoria angĩ gĩcigo-inĩ kĩu. Wakati Mheshimiwa Ruto amechukua uongozi, amepata serikali haina pesa. Na baba mzuri ni yule anaenda kutafutia familia, si ndio? Si wazee muko? Mzee ukikaa kwa nyumba watu watakula. Mzee ukikaa kwa nyumba watu watakula. So lazima rais aende atafute kule nje, ajaribu kunegotiate madeni, na ndiye anaenda hiyo safari nyingi ambayo ameenda. Hapa kaunti ya Narok sisi tuko imara kwa Kenya kwanza, William Samoei Ruto, na tuko tayari kwa sababu tunataka kufanyia watu kazi. Ndio hata president anakisimama anajua akona watu kwa ground ambayo wanachikilia. Hiyo ndio lengo na madhumuni yetu, kuhakikisha ya kwamba watu wetu ambao wametuchagua wanafanyia wakazi kulingana na yale ambayo tulikuwa tunataka.
Ramugonja hitukitie ndagika 20 twamba tuikirie thutha kwa mukira ndumiri cigana ona cia wonjoria tucokererie na riboti makiri. Nitwacokereria tugutware mabũrũri-inĩ ma Belgium na Germany. Munini wa president nĩoritie onjoria na nginya thirikari ya bũrũri wa Germany maigithie gũkũ bũrũri-inĩ tondũ thirikari nĩ ĩthondekete rĩera rĩega rĩa wonjoria kũrĩa kambuni nene cia nja ya bũrũri ingĩigithia gũkũ bũrũri-inĩ. Munini wa president aheanĩte ritana rĩrĩ arĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Germany kũrĩa arĩ icera-inĩ rĩa kĩwĩra. Icera rĩake rĩanjĩrĩirie tarĩki 25 mweri ũyũ na anjĩrĩirie na icera rĩu bũrũri-inĩ wa Belgium na thutha ũcio agĩthiĩ bũrũri wa Germany. Arĩ gũkũ Germany nĩ agĩte na mweke wa kwaranĩria na Akenya arĩa maikaraga bũrũri-inĩ ũcio. Arĩ oro kũu nĩ agĩte na gĩikaro na meya wa mũciĩ wa Gasthofen ũĩkaine ta Michael Wohl. Kenya and Germany are also negotiating a bilateral labor agreement that will give Kenyan skilled youth an opportunity to fill the employment gaps in Germany. Municipal cooperation in this area will boost this agreement. Be assured that we are committed to deepen these engagements with the city of Gasthofen. I also encourage your residents to explore the untapped investment opportunities in Kisumu, Baringo, and indeed the whole of Kenya that will complement the country's bottom-up economic transformation agenda in managing unemployment and inclusive economic growth. I wish to inform you that the government has put in place fiscal and non-fiscal incentives to attract foreign direct investment. Tucoke gũkũ bũrũri-inĩ tũgũtware kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa gavana wa kaunti ĩyo Anne Mũmbi Waigũrũ okereire ene kandarathi arĩa mararuta wĩra kahora harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũkũria wa matũũra. Waigũrũ arakarĩtio nĩ kwa kũrĩka kwa waki wa thibitarĩ wa Kĩmbĩmbĩ. Nilikuwa nimeambia timu yangu hii hospitali tulikuwa tunataka tuifungue Disemba, na vile naiangalia naona hata hajaweka roof. Mimi vile ningependa kusema ni kwa watu wangu wa kazi, hii hospitali inatakiwa kuwa imemalizwa Disemba. Ninawaongezea miezi mingine 2 tu mpaka February. Zikifika February hospitali iwe imeisha, kwa sababu pesa iko katika bajeti na sisi hatuna excuse ya kuwa bado tunatumia hospitali mzee tukiwa na pesa za kumaliza hospitali mpya. Si hapo ni vizuri? Ogana kuni gukorana mũrimũ wa kansa gũkũ bũrũri-inĩ, andũ endi mwega nĩ moritio kũnyitanĩra na gũthomithia a Kenya ũndũ ũmwe na gũteithia na mbeca arĩa maremereirwo nĩ ndwari ya kansa. Ũhoro ũyũ umĩrĩte hĩndĩ ya kambĩ ya gũthima andũ mũrimũ ũyũ wa kansa ĩrĩa ĩtabanĩtio nĩ gĩkundi kĩũĩkaine ta Nailedi Initiative kĩnyitanĩire na ceceni ya Muga FM kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru. Marigito wa mohoro Abdul Hakim ena riboti ĩno makĩria. Nĩ kĩharo-inĩ gĩa Kĩnoru kaunti-inĩ ya Meru kũrĩa gĩkundi kĩa Nailedi Initiative hamwe na redio ya Kĩmĩrũ ya Muga FM manyitanĩire na aikari ya Meru nĩguo kũmathũrima mũrimũ wa kansa. Aikari magunĩkĩte na ũtungata ũtarĩ marĩhi, mĩhang'o ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ gĩkundi gĩkĩ kwa ihinda. Tukasema leo tukuja hapa Kinoru Stadium ili tuweze kusaidia kina mama. Tukiangalia data yetu ni watu 6,823 ambao tumewaskrini so far kuanzia wakati tulianzia. Wenye wale tunakuta kwenye hiyo ugonjwa hatuwaachilii, tunawalipia NHF ya miaka 2 ili watumie kandi kwenda kwa matibabu. Arĩa matabanĩtie ũrigitani ũyũ maugĩte kaunti ya Meru nĩ ĩgũmĩirwo nĩ ndwari ya kansa, nĩ ũndũ ũcio makoria ikundi cia wendi mwega kwĩyũmĩria nĩguo gũteithia gũkinyĩria andũ ũteithio. Watu wajitokeze kutoka sehemu mbalimbali hasa Meru, kwa sababu Meru tunajua kansa imekuwa
imekuwa shida na imekuwa ya kuturudisha nyuma, sababu wakati mmoja wetu amepatikana na kansa inakuwa shughuli ya kila mtu katika hiyo jamii. Na sasa tunaomba watu wajitokeze kwa wingi, hata watoe wenye hawawezi hata kujitoa wao kibinafsi, hata mali yao watoe, ndiposa waweze kuinua watu wengine waweze kufanya hii mambo ya kupigana na kansa. Oho andu ethi aria mataneyumiria kwa wingi morite matikahothereria murimu uyu amu ngirigito tene ni uhonagwo. Na leo nimeona wenye wamekuja hapa ni wazee. Ningeuliza vijana kama mimi wajitokeze ili wapimwe, manake hii ugonjwa inakuja kwa kila yoyote yule. Msiogope, kansa ni ugonjwa kama nyingine. Every cancer ikipatikana in first stage ama second stage inaweza ikatibiwa, na tunaweza tukazuia mashinda mingi za socio-economic factors zenye zinaturudisha chini kama wenye nchi ya Meru. Girifotera Inoro TV, Jitago Abdul Hakim Gashago. Komishoni ya kuhuranira ihoto cia muingi KHRC irenda muthamaki wa Ngeretha Charles wa gatatu kuhoya urekeri ni undu wa mitangiko iria Akenya matungirio hindi ya wathani wa mukoroni guku bururi-ini. Komishoni ino irenda aria manyaririrwo hindi ya kururira wiyathi marihwo na utonga uria wairwo Kenya ucokio. Oho marenda kambuni cia Ngeretha iriri guku bururi-ini na cikarire makiri ma eka cia migunda icokerie ene. The Chief Justice have already given the apologies as provided for in the Truth and the Justice Reconciliation Report. So to date, the British government is therefore yet to meet this critical obligation, save for the statements of regrets. So the maiden visit by the King provides an opportunity to comply with this requirement. So, and also to appreciate the fact that in Kenya and also in Africa, people don't understand this notion of regrets. We understand apology, which is actually a commitment and affirmation that a wrong was done, and therefore remedies should be advanced according to the international law. We recommend King Charles to visit some of the affected communities for first-hand engagement and experiences. For the colonial, the Ngalani community under the Mwindibingu Foundation in Machakos and the Mau Mau groups in Kiambu or Nyeri counties would be quite instructive. For the post-colonial and the corporate-related injustice we have talked about, the Kakuzi communities in Murang'a County and the women workers within tea farms in Kericho County, the ones we have also talked about, would offer great insights. Aya. So cokererio rege gatho cia mwanya ni kunyitania na ithui ihinda ria miaka 70 nirio King Charles wa gatatu etereire mbere yake kuyukia wathani ta king wa bururi wa Ngeretha na mutongoria wa mabũrũri ma ngwatanĩro ya Commonwealth kuria ayukirie giturwa kiu thutha wa nyina Queen Elizabeth gukua thutha wake guthamaka kwa ihinda riria iraya muno ria miaka 70. King Charles wa gatatu no ukorwa miaka 74 na ayukirie wathani tariki 8 mweri wa kenda mwaka muhituku wa 2022 ari no ukorwa miaka 74 kuria muturire wake wothe atuire aharagirio na guthomithio niguo ayukie giturwa gia king kuona niwe wari muharine wa mbere kuerera wathani ucio thutha wa Queen Elizabeth. Kate Muthoni ni atuharire ripoti ya muturire wa King Charles wa gatatu riria aracera guku bururi-ini kwa hinda ria thikũ 4 ari hamwe na mutumia wake Queen Camilla. Tariki 14 mweri wa 11 mwaka wa 1948 niguo Prince Charles Philip Arthur George aciarirwo ni Princess Elizabeth na muthuri wake Prince Philip. Ari no ukuru wa miaka 3 Prince Charles ni anyitirite migongona-ini ria mwanya ria kuhumba thũmbĩ nyina Princess Elizabeth na kumutwa Queen Elizabeth II. Unini wake Prince Charles arirwo na njĩra ya mwanya iria yagĩrĩire muthamaki kuria afundithagio mikarĩre na mirutĩre wĩra ya mutongoria na rĩrĩa akinyirie miaka 10 mwaka-inĩ wa 1900